Bwana asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Ndirenda ugeithio ciongi umwire karibu sana. Na inyuĩ mwĩ kũu igũrũ gũkũ kwĩna itĩ tafadhali tushuke chini. Nyinyi mko hapo juu tafadhali tushuke chini. Bwana asifiwe. Ndirenda twambĩrĩrie na rwĩmbo Ngai haha nĩ ekwenda gũtũrathima. Karibu sana. Ngai haha nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ othe nĩ tũhoe tũheo wake. Tũrathime twakũhoya tũrĩithia kĩrathimo. Mwathani tũgwetere kuhaya turelia kirathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya tũrĩithia kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwendithia harĩwe. Twĩmũrũkĩrie irathimo twĩyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya tũrĩithia kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ciugo citũ cia gũtũtongoria cirauma 2 Corinthians 10 kamuhari kainya na karauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twarĩnenehia Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
nĩ thengio Mwathani nĩ matha marĩa twarahũrire na tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩgoce nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani tũkĩambĩrĩria service ya kerĩ Mwathani twahoya kwambanĩrĩria nawe Mwathani ona gĩtagatĩ ona kũrĩkĩrĩra nĩwe twetia roho waku mũtheru atũtongorie igũrũ rĩa kũgerera kwambararia gũkũgoca Mwathani nawe koguo Mwathani tũramenya kĩgongona gĩkĩ nĩ kũmenya atĩ tuma gũkũ kĩambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ no tũtongorie Ngai o wega naku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ nĩ twetĩkia. Praise team. Hallelujah. Kanitha Mwathani agocwo. Njera guoko tu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gutana ikuruka geithio cio mwenake. Ini no kimwire happy new month. Ini mutionanete nake mweri uyu. Umenye wiki yake koretwo atia. Umwendere maundu mega. Ino kimwire ni wake na ni guikarania nake. No kimwihoe akorwo ari kirathimo hariwe. Amen. Hallelujah. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu tũgũcokanĩrĩria moko maitũ nĩgetha tũmũgoce. Hallelujah. Tũhũre rũhĩ. Aya. Toina. Ai. Gayore mwega. Gayore mwega. Ewe hinya wito wako washondewa.
wito wakugocwo nĩ Ngai mũnene wakugocwo nĩ kĩrathimo gitũ wakugocwo nĩ Ngai mũnene wakugocwo nĩ Ngai mũnene wakugocwo nĩ Ngai mũnene wakugocwo nĩ Hey,
Oh
gwĩtĩka nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũciinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũgũthathaiye twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũgũtũũgĩrie twathengeria gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũkwambararie amũkĩra ũgoci wothe mũthamaki amũkĩra gĩtĩo gĩothe Ngai wa ngai ciothe amũkĩra ũnene wothe mũthamaki nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo wa mwanya nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũũgĩria nĩ twagũtĩa na twakũnenehia nĩ twagũthathaiya mũthamaki nĩ twakũnenehia tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwambararia Ngai nĩ twakũnenehia mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakũnenehia nĩ twagũtĩa twakũnenehia
mũthamaki nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia mũthamaki wa athamaki thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku kĩgongona gĩtheru nĩ twenyihia mbere yaku tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku wa magegania nĩ twagũtĩĩa nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wendo waku wa mwanya Jehova nĩ ũtuĩkĩte manene na maũtugi mũthamaki nĩ ũtũkuĩte na ũgatũiga njĩra-inĩ ciaku mũthamaki Kioreza twatea na twanenehia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru twoiga wĩna hinya mũthamaki wa athamaki twagũtĩa na twakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩtha we ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene mũthamaki wa athamaki we ũtangĩringithanio we ũtangĩhananĩka mwathani wĩ wa mwanya kĩgongona gĩtheru na nĩkĩo ngoro citũ cikwĩnyihĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciagwĩthurĩra we mũthamaki ũrĩtha twatĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa wendo waku wa mwanya mũthamaki mwega nĩ ũtwarahũrire Jehova watũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ uma na gĩtũmi mũthamaki mwega gĩa gũtũiga muoyo na nĩkĩo tũragũtĩa na tũgathathaia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twahera mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ugĩte atĩ mehia nomo mangĩtũtigithũkania nawe Jehova ioya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwega twoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki twoya gũtherio nĩwe gatũrũme ka ũthingu twĩtĩkĩrĩke mbere yaku mũthamaki ũrĩtha na nĩguo magongona marĩa tũngĩkũrutĩra Jehova magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we tuĩka wa gũtũiguĩra tha mũthamaki mwega kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku mũthamaki mwega ũgathiĩ na njĩra cia gwĩtongoria mũthamaki mwega tũgeka mehia mũthamaki mwega marĩa mangĩtũma ũrakare mũthamaki mwega atuĩke wa gũtũtheria mũthamaki wa athamaki atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi kĩgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki mwega ũkĩgĩa na gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ atuĩke wa gũtũmenyerera mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku nĩtwanyia harĩ we mũthamaki ũrĩtha nĩtwanyia harĩ we kĩgongona gĩtheru wotaremagwo mũthamaki ũrĩtha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ kũrĩ na ngoro cinamĩte kĩgongona gĩtheru kũrĩ na ngoro ciĩna ruo mũthamaki ũrĩtha ioya ritũ rũcinĩ rwega mũthamaki ũrĩtha kawa gũciririkana kĩgongona gĩtheru ũgaciĩkĩra hinya mũthamaki mwega ũgatuĩke wa gũcihotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ marwarĩte mũthamaki mwega aingĩ me mathibitarĩ Jehova aingĩ matirehota harĩa marĩ Jehova nawe ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha ũgĩtuĩka wa kũmaririkana mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Anyoshe mkono wako wa rehema mfalme. Anyoshe mkono wako wa uponyaji juu ya mfalme uishie milele. Wamiminie uponyaji wako mfalme asubuhi ya leo. Ukawatie nguvu mfalme uishie milele. Ukamekero ila mwelo thini watunywa twao Jehova. Ukamekero ila mwelo thini wanemeshao Jehova. Thini waletwa lea Jesu. Kireke mageno ila wakubura kureo marutete. Ako mahotanira wana mahotanira. Akuonekane ate ni wananagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagutia nĩ twakwenyeria mũthamaki ukire kanitha waku moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru. Tekera kuririkana ndungata ciaku mũthamaki ũrĩtha na magũcaragia na mũthamaki wa thamaki ũtuĩke wa kuririkana ngoro cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mambararia kĩgongona gĩaku moko-inĩ maku mwathani. Tuĩke wa gũtĩka wega na ũtuĩke wa gũkĩambararia mũthamaki ũrĩtha. Tuĩke wa gũgĩtheria nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa
rĩtwa rĩa Jesu twagũtĩa na tũgakũnenehia mũno Jehova ũkĩoya kũiganwo nĩ hinya waku ũkĩoya kũiganwo nĩ thayũ waku ũkĩoya kũiganwo nĩ wendo waku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ tondũ nĩ ũratũtwara ikinya gwa ikinya mũthamaki ũrĩ tha ya favor yaku thĩinĩ wa ndungata ciaku tuĩke wa kuonekana ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũragũtĩa nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani tũgagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki nĩ kuona atĩ no ũrathiĩ na mbere ũgĩtwĩciragia Jehova tũrathimĩte mũthamaki mwana kĩrathimo kĩa mbura kĩgongona gĩtheru tũgagũtĩa na tũkanenehia rĩtwa rĩaku mũthamaki ũrĩ tha kaya mũthamaki mwega kũrĩa kũragĩa na mĩiyũro mũthamaki mwega tuĩke wa kũririkana andũ aku Jehova umakabe Jehova Ngai mwega na thakame yaku mũthamaki ũrĩ tha tũragũtĩa na tũgakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai rathimo ciaku nĩ cia mwanya mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki ũrĩ tha tingĩhota tũtarĩ nawe kĩgongona gĩtheru tũtingĩhota tũtarĩ na wendo waku mũthamaki ũrĩ tha tingĩhota tũtarĩ na thayũ waku kĩgongona gĩtheru dawa ya thayũ waku ũtũigane dawa ya hinya waku ũtũigane dawa ya thakame yaku ĩthamake igũrũ ritũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũnũra gũtuĩka maũndũ manene Jehova na no tũrĩrũgama kuga nĩ wĩkĩte no tũrĩrũgama kũra wega na ũtugi waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi cũthĩrĩria ndungata ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa marũrũnganĩte mũthamaki mwega magĩgũtũgĩria Jehova marũrũnganĩte mũthamaki mwega makĩambararia rĩtwa rĩaku ũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki mwega tuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki ũrĩ tha tuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka bamĩrĩ-inĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha thayũ tuĩke wa gũtũmenyerera thayũ tuĩke wa gũtũtongoria thayũ tuĩke wa gũtũgitĩra Jehova nĩtwaregana na maũru mothe marĩa mũru mũcukani twanangithia hinya wothe wa ngoma igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ mũthamaki aya hinya waku ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũnenehia mũno mũthamaki tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani mwega twĩna ngatho cia mwanya mũthamaki wa thamaki nĩũtwĩkĩire manene na maũtugi mũthamaki ũrĩ tha nĩũtwĩkĩire manene marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota Jehova twaraha wega na ũtugi waku kĩgongona gĩtheru kĩamũkĩre ngumo na ũgoci mwathani eldasi aitũ na atongoria aitũ othe mũthamaki mwega amahotha moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki no tuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya no tuĩke wa kũmambararia mũthamaki ũrĩ tha ikana ũtungata ũrĩa magũtungataga naguo Jehova ikana kũmeka maũndũ mega na maũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ingĩriganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ mũthamaki ũrĩ tha ũrĩithagia ngoro nyingĩ mũthamaki wa thamaki mũcũthĩrĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuĩke wa kũmwĩka manene na maũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai twakwambararia na nĩ twagũtĩa mũthamaki tũkĩre service ya mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku nawe ũtuĩke wa gũthamaka mũthamaki wa thamaki in each and every corner of this service Jehovah Father twehotha moko-inĩ maku twehotha harĩ we mũthamaki ũrĩ tha ũtuĩke wa kuonekana Jehova ũtuĩke wa kũrekereria hinya waku mwathani ũtuĩke wa gũtawara ngoro-inĩ citũ mwathani twawe ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ muheani wa kiugo gĩaku moko-inĩ maku Jehova tuĩke wa kũmũhũthĩra ta kĩũmbe gĩaku mũthamaki mwega tuĩke wa kũmũhũthĩra ta coro waku kĩgongona gĩtheru marĩa ũmũtũmĩte namo mũthamaki mwega tuĩke wa gũtũkinyĩria Jehova na ithuĩ mwathani ũtuĩke wa gũtũhingũra Baba matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha tũtuĩke a kũigua kũringana na wendi waku Jehova teithia ngoro citũ no cimenyera mũthamaki ũrĩ tha tuĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ wana tawe tuĩke wa gũtũigana mũthamaki mwega na rĩu na tũgĩthiĩ na mbere Jehova wega waku na ũtugi waku ũtwarane hamwe na ithuĩ na twahoya macio tũnyihĩtie tũteketie nĩ waigua kwĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũre
ũthamaki waku ũkĩre o ũrĩa wĩndĩte nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twehera arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Let us praise and worship. Mutigathie praise and worship rudini hapa studio. Ndirenda twikirire rwimbo o tugikagirwo rwimbo ruu. Ndirenda angikorwo he giti ki mbere yaku, angikorwo he giti ki mbere yaku na gitire na mundu, kindly rekei turugame ithuothe, rekei turugame ithuothe kanitha, ni tondu ni turamenya umuthi ni Sunday itu ya mbere ya mweri uyu, na ni twera Ngai maundu maingi. Reke kigongona kia muthenya wa umuthi ndenda tuine rwimbo ruru. Shadi ndenda tuine rwimbo ruru rugaga ni ngwinyitirira hia cia kigongona. Angikorwo he giti ki mbere yaku, angikorwo he giti ki mbere yaku, kindly songa mbele nigetha tuine rwimbo ruru twi hamwe. Ni ngwinyitirira ya cia kigongona kĩihũirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, wĩgithitanie nakĩo o gĩthana wa tene, gĩagĩa thĩinĩ wakĩo gĩgĩa thĩinĩ wakĩo. Baba kĩgongona gĩkĩ gĩkĩrwo ndũmũthĩ, menya ũrĩa mbataire ũndũ kegenete. Kĩgongona gĩkĩ Baba gĩkĩrwo ndũmũthĩ, menya ũrĩa mbataire ũndũ kegenete. Nawe kĩgongona nĩtũĩ nĩ waigua, nĩtũĩ nĩ wona atĩ nyuma gũkũ no arĩa ndera Ngai nĩwatuĩka mũira. Praise and worship. Karibuni. Then after praise and worship, kwaya mweharirie.
Yeto kemweta Ibrahimu na kemwera tene okamoigeya agwetire rito Jehova Shaddai ogone kuga moiga waireko kumweta rito nisi ewe na ero yakwa ewe pendera yo taniwa kusi akwa sikega mwana wale una modo mwana weno kuduga no tani Ezekiel yakiaba ohora itora esiana siata kongora legako aigire itora meurega twasama ogone kuga Jehova areko kumwetane twanisi ira era yakwa ewe bendera yo tani wakwa usia kwa sikegwa wena wale no moda wena weno koduga no tani Joshua rekia kuhura kona makiwai aturiria duage wetayawe ogone takuga kai wa Israeli yareire ciana ciake ohotani kumwetane twanisi ewe yaero rĩakwa ewe bendera yo ohotani wakwa ucia kwa sikegwa wena wone na motho wena weno kuduga no ohotani Hederia baranende niye akenemeire kinyagera mwane kogeta megwe wajerira mwana tiga korone hinya Jehova ikireketie nawe kumwetane twanisi ewe yaero rĩakwa ewe bendera yo ohotani wakwa ucia kwa sikegwa wena wone una motho wena weno kuduga no ohotani kumwetane twanisi
mahũrĩre rũhĩ wega na tũhũrĩre praise and worship rwĩmbo njega biũ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũhoerwo ciana nĩ Elda Kimani. Karibu sana. Ciana cirehwo kĩgongona-inĩ nĩ tondũ kĩgongona-inĩ no kĩo kĩngĩmatũria muoyo. Karibuni sana. Ciana nĩ ciũke. Hei ciana. Niwe jasiri kwa amani nayodhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Tusimame. Kwa amani nayodhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Tuhoe nĩ tondũ wa ciana ici. Let's pray. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana ici Mwathani, twarehe mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ irathimo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Nĩ tũkwenda gũcihotha Mwathani moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Tũkahoya Mwathani ũciĩke wega, ũcieheranie na mĩrimũ, ũcieheranie na ndirũ, ũcieheranie na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda kũndikĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani, kĩrĩa we ugĩte nĩ igatuĩka nĩkĩo cigatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkahoya Mwathani citũre thĩinĩ wa nyũmba yaku matukũ mothe ma mĩoyo yao. Angĩkorwo kũrĩ ciana cirathĩnio nĩ mĩĩrĩ Mwathani, twahoya ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hamwe na iria ingĩ Mwathani cima cukuru na iria ingĩ cikĩrathi mũthamaki mwega, cirathime no ciĩke wega nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani, tũkahoya mahe ũũgĩ ona ũtaũku Mwathani, nĩgetha mahote kũrera ciana ici kũringana nawe ũrĩa wendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩkorwo kũrĩ na atumia Mwathani they are expectant, dear Lord, twamahotha moko-inĩ maku Ngai. Gathabarĩ gaka Mwathani tũkahoya ũtwarane hamwe nao, ũmahotanĩre, ũtwarane nao Mwathani nginya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ũrĩa Mwathani makwĩhokete Mwathani atĩ nĩ mekwenda ciana Mwathani, twahoya ũmaririkane Mwathani na njĩra ya mwanya nĩ tondũ wĩ mũthingu, ũhingie merirĩria ma ngoro ciao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda kũndikĩrĩra atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ndathime kumagia rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ tũhana twacokia ngatho. Amen, amen. God bless you so much. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Sunday school, kaindi rĩa ciari reke ciana icio cithiĩ Sunday school. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua manĩrĩra ma maũndũ marĩa me mbere itũ na Elder Jane. Karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Happy new month. Muthenya mwega na munene Mwathani atuhete na nigetha tuhote gũka nyũmba-inĩ yake rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na njĩra ya mwanya mũno nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya ũmũthĩ mweri ũyũ wa May, the first Sunday of the month of May. Tukamũnyita ũgeni na njĩra nene na makĩria nĩ tũkwenda kũnyita ageni aitũ ũgeni na njĩra mwanya na kũmoria marũgame na nigetha wale marĩ tuhote kumamukira. Wageni wetu wa siku hii ya leo, usimame.
Yes, turi na mugeni haria, our deacons na choir, no tuine rwimbo rwa kunyita mugeni witu ukeni. Aria mata. Karibu sana mugeni wetu na weigwe we nyumba-ini ya baba. Umuthi ni muthenya wa mwanya muno ta uria tuwi kana uria tukoretwo tukianirwo. U niguo muthenya uria kanitha witu wa Tasia uratuika dedicated, na riu koguo ni turamenya most of our members mari kuria Tasia ona our elders matongoretio ni our chairman mari kuria Tasia nigetha mahote kunyitanira na igongona-ini riu. Na koguo in connection with that ni kwenda guthoma marua mari haha megie uhoro ucio wa dedication. Tasia Church dedication. Receive Christian greetings. This is to inform all members that PCA Tasia Church is being dedicated today, the 3rd May 2026, starting at 9 a.m. We do not just dedicate building, we dedicate ourselves to the service of God. Those expected to attend are as follows. Number 1, all elders. Number 2, 5 group officials at parish level. Number 3, congregation choir. And there is a quote in the book of 1 Peter chapter 2, verse 5, that says, as you are all living stones that God is building into his spiritual temple. Yours faithfully, Elder Joseph Gujiri, Session Crack. Nigwenda guthoma marua mangi mari haha ta uria matukinyeire. Na marauga to edict for the ordination of Reverend Charles Muriithi Wachira. Whereas the Presbytery of Nairobi South has been certified with the progress of the above named Reverend Charles Muriithi Wachira, minister of the gospel, and whereas the said Presbytery of the Nairobi South has adjudged Reverend Charles Muriithi Wachira to be qualified for the ministry of the word and the sacrament, the Presbytery has resolved to proceed with his ordination unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to it, in life or doctrine of the said Reverend Charles Muriithi Wachira, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at PCA Umoja Parish on 17th May 2026 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend Charles Muriithi Wachira on 17th May 2026 at 9 a.m. Yours in Christ service, Reverend James M. Jehia, Presbytery Crack. Matangatho mangĩ ma PCMF desk nĩ maratũririkania atĩ fellowship yao nĩ ĩrathiĩ na mbere na on Thursdays kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Kuma health board desk nĩ maratũririkania the members arĩa marĩ duty arĩa mangĩtũteithĩrĩria
tũngĩgĩa na gathĩna ka mwĩrĩ nĩ Job Mũriũki, na Job Mũriũki harĩa ũrĩ no ũrũgame, na Margaret Nũngari. Ngwĩciria rĩngĩ marĩ kũrĩa nja, na acio nĩo tũrĩ nao thĩinĩ wa duty ya Health Board. Na njuge mũthenya wa rũciũ Monday the 4th nĩ tũrĩ na macakaya ma mũmemba ũmwe witũ kuma Ebenezer District, na koguo nĩ tũraririkanio ithuothe ũrĩa twĩkaga tukagomana gũkũ hwainĩ wa rũciũ, na tũcoke to make contributions citũ kũringana na ũrĩa twathĩtwo nĩ welfare. Macio nĩmo tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, na kũngĩkĩgĩa na mangĩ ndo tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia. And the Lord bless you. Amen. Amen. Macio mothe nĩ maitũ. Tũgũthiĩ the next step. Tuthomerwo mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ kuma 2 Chronicles 20 kuma kamũhari ka 15 nginya 20. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ chapter 20 kuma 15 20. Turathomerwo nĩ Gladys Wambui, na rĩu ibuku ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona Akorinitho wa kerĩ chapter 10 kuma kamũhari ga 3 nginya ga 6, na tũgũthomerwo nĩ Bernard Murira. Karibuni sana. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 20 kamũhari ga 15 nginya kamũhari ga 20. Maũndũ ma matukũ ma tene 20 from 15 to 20. Na nĩngũthoma. Nake Jehazieli ũcio agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ mũtũraga Jerusalemu, ona we mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, ta thikĩrĩriai. Jehova aramwĩra ũũ, tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩ gũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ Ngai. 16. Rũciũ rokai gũikũrũka mũkahũrane nakĩo, na atĩrĩrĩ kĩrambatĩra njĩra ya ihaicĩro-inĩ rĩa Zizu, na nĩ mũgakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. Ningĩ atĩrĩrĩ inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalem, mũtikagĩa na bata wa kũrũa mbara ĩyo, no gũikara mũgaikara oro ũguo mwĩnunĩte, muone ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake, rũciũ rokai gũthiĩ kũhũrana nao, nĩ gũkorwo Jehova hamwe na inyuĩ. 18. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe agĩturumithia ũthiũ thĩ, nao a Juda ona andũ arĩa matũraga Jerusalemu makĩgũithia thĩ mbere ya Jehova makĩmũhoya mainamĩrĩire. Nao Alawii o arĩa a ciana cia Akohathu ona ciana cia Akora makĩrũgama nĩguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli, manĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno. 20. Na nĩyo ya mũico. Nao Jehova nao makiroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda ona inyuĩ andũ arĩa mũtũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu na nĩ mũgũtũra mwĩhandĩte, ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩ mũgũtũra mũgacĩire. Ni ndamũthomera njĩtagwo Gladys Wambui, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa kerĩ kuma Akorintho wa kerĩ chapter 10 kwambĩrĩria verses 3. Akorintho wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 3 nginya 6. Tondũ rĩ ona tũtũire tũthiaga na mwĩrĩ ũyũ rĩ,
ti ati turuaga mbara na muruire uria utwanite na uhoro wa mwiri. Nigukorwo indo iria turuaga mbara nacio ti iria cia mithemba wa mwiri, no ni iria iri na uhoti ni undu wa Ngai uria wa uthuthuragia ihingo iria ciakitwo cia hinya. Niguthuthuria tuthuthuragia maundu ma mwiro ma ngoro na kindu o giothe kiria gitugiritio na iguru gutiika ta rugiri rwa kugiria uhoro wa Ngai umenyeke, na tugatha meciria o mothe matuike migwate agwathikagira Kristo. Ninge tutuithanagie nitwithagathagiite tucoke turieherie tweherie uremi o wothe riria inyue mugakorwo mutuikite agwathikagira o wega. Mwathani arathime kiugo giake. Niĩ ngũmũthomagira njĩtagwo Bernard Maina. Amen. Rekei tumahũrĩre rũhĩ tuthomera Gĩkũyũ kĩega biũ. Amen. Rekei tũrũgame tuine rwĩmbo gwatiai matawa manyu. Praise and worship. Mwathani ni tweneana mbere yaku tugikwambararia ta Ngai uria uturaga muoyo. Iguru na thĩ nĩ cigathira no kiugo gĩaku Mwathani gĩgũtũra tene ona tene. Na nĩkĩo Mwathani nĩ twahoya kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩgetha Mwathani tugage ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrathana thĩinĩ wa thĩ ĩno. Jesu atoririe Saitani na kuga nĩ kwandĩkĩtwo. Tũteithie Mwathani kũmenya ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩgetha Mwathani tũikare tũrĩ andũ a ũhotani. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, itarĩ nawe ndingĩhota. Na nĩkĩo ndakũria Mwathani ũhutie rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha Mwathani ngorwo ndĩrĩ coro ũngĩtuĩka wa kũheana ũhoro ũrĩa ũrĩ waku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu
Yesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali nifungie mkono. Yesu agocwo. Amen. Njĩtagwo Mũtemwa na niĩ na Jesu nĩ twendanĩte nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũnjĩrĩra muoyo ũrĩa ũtagathira. Ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ Council of Elders na hamwe na chairman in his absentia nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gĩka nĩgetha tutuĩke kũrathimwo hamwe tutuĩke kũrathimwo twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkĩte na family yakwa ndiramona no marũgame mũgeithie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thank you mũno nĩ mekũnjĩrĩte nĩ mekũndehe ugoci ngumo na ugoci cokerere Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndũkĩgĩthĩrie ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre wĩkuo mũno, mwambie you look good. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩre wĩkuo mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. No, our sisters, they take about 2-3 hours magĩkeharĩria agekĩre no agacenjia na no korwo kuma rĩrĩa arĩ okire kanitha gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramwĩra smart. Koguo rĩrĩa ũhũgũkĩte kũrĩ your neighbor kamwĩra smart, kĩũndũ kĩu ti kĩũru. Ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũmũthĩ Ngai angĩenda gũtwarĩria ũhoro wa warfare. Thirikari yothe in government budget iria ĩkoragwo ĩtongoretie nĩ budget ya defense. Ona ndĩkagwo auditing ona tũtiũĩ nĩ mbia cigana, but mbia iria nyingĩ citũ cihũthĩkaga na maũndũ ma defense. Na ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a Ngai, we have to, number one, to invest na offensive na defensive. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ until now kuma rĩu kinya rĩrĩa Jesu agacoka bara ti kũnyiha iranyiha. Nĩ wega tũrũthagĩrĩrie maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa Middle East. Tondũ our nation of Israel is a good example kũrĩ ithuĩ kanitha kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ndũgaikare gũkũ sociani ufikirie mambo iko sawa. They may not be okay. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Paul agĩũka kũrĩkĩrĩria huduma yake rĩ thĩinĩ wa 2 Timothy 4:7 Apostle Paul akiuga nĩ ndoĩte bara. Rĩandĩko rĩrĩ nĩ rĩhũthĩkaga mũno hĩndĩ ya mathiko, no rĩtiri rĩandĩko rĩa mathiko. By the way, is a life statement. Akiuga nĩ ndoĩte bara. Agĩcoka akiuga nĩ ndĩkĩtie ihenya, I have run the race. Agĩcoka akiuga I have kept the journey of faith. Koguo mũtũrĩre nĩ maũndũ matatũ. Life consists of 3 things. Number 1, life is a battle. Gĩthiri ũcio mũriganĩtie nakĩo mũndũ rĩngĩ mũtũrĩre nĩ bara. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Life is warfare. Mũtũrĩre nĩ bara. Tarĩu kuma ũmũthĩ kuma rĩrĩa gũkĩire, you have fought a lot of battles. Bara imwe nĩ philosophical, ingĩ nĩ ideological, ingĩ nĩ psychological, ingĩ nĩ spiritual. By the way, bara iria nyingĩ tũrũaga nĩ bara cia kĩroho. Ũguo nĩguo twathomerwo iria andĩko rĩa kerĩ. Tũtirũaga na ngundi, tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, no tũhũranaga na maroho marĩa me rĩera-inĩ. Nĩ tondũ what do we see physically? By the way, ũcio tiguo korogwo ũrĩ ũndũ ũrĩa wa hinya mũno. It is manifestation ya maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kĩroho. Koguo number 1, life is a battle. Number 2, life is a race. Number 3, life is a journey of faith. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ ndĩretĩkia nĩ tũkarĩkĩrĩria wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Philippians 1:6, God who began a good work in us nĩ agoka kũrĩkĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how you began. Maybe you began with a lot of failure, with a lot of disappointment. No niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ akũnyitĩte guoko nĩ tũkarĩkĩrĩria wega. Bwana Yesu asifiwe. So our topic this afternoon is the 7 weapon of a spiritual warfare. 7 weapon of a spiritual warfare. No skorosie nyingi
todo Bible kirejarie, but for what I have today na mugwanja. The first weapon of our warfare ni kiugo kia Ngai, the word of God. Na ninyereta rwimbo ruria muno tuinaga ndio kana wina ruo bona DJ. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nekio gitongoragia aria meteketie biururukerio redo cito cia ngoro hĩndĩ o kiugo gĩaku gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio cingĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Jesu atoririe Saitani na kumwira ni kwandikitwo, it is written. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ tũkwenda tũkorwo na kanitha very victorious, very glorious, no kinya tumenye ũrĩa kwandikitwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ situation ĩrĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, it is in the word. Kuma Genesis to Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ ũndũ tũngĩgerera ũtarĩ captured thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Na one of the weapons Saitani ahũthagĩra nĩgetha tũtũũre tũrĩ captive, nĩgetha tũtũũre tũrĩ ngombo, nĩ ignorance ya kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa kanitha ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũhoe kiugo kĩa Ngai, wĩikare kũringana na kiugo kĩa Ngai, ũthiage kũringana na kiugo kĩa Ngai, let me tell you, we shall keep on advancing and advancing. Tondũ Ngai nĩ awatchaga kiugo gĩake nĩgetha atuĩke wa gũkĩhingia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. John 1 verse 1, kiugo kĩa Ngai gĩkaiga, in the beginning there was a word, the word was with God, and the word was God. Hikiambĩrĩria kwarĩ kiugo. Bwana Yesu asifiwe. Tarĩu tũririkanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ our programmer atwĩra tũrĩ thĩinĩ wa mweri mwerũ, na nĩ ũhoro wa mba tũrĩ thĩinĩ wa mweri mwerũ. As we begin this month of May, reke twanjie na kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 6 verse 3, the Bible says, first seek the kingdom of God and its righteousness, and all the other things shall be added unto us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rĩrĩa Ngai ombaga aigaga nĩkũgĩe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na nĩ tũmbĩtwo na mũhano wa Ngai, koguo na ithuĩ tũhana Ngai. Koguo nĩ kuga angĩkorwo Ngai nĩ creator, we are also creator. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo Ngai nĩ mũmbi, ona ithuĩ twĩ na hinya wa kũmba. Ngai aigaga nĩkũgĩe na gũkagĩa. Glory be to Jesus. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Thimo 18:21, hinya wa gĩkuũ na muoyo wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Hallelujah. Koguo rũrĩmĩ rwaku rwĩ na hinya wa kũmba kĩrĩa gĩtarĩ kuo nĩgetha gĩtuĩke. Glory be to Jesus. Be careful na ciugo iria ũraria, tondũ twahota gũkorwo rĩngĩ twĩrogete na ciugo iria twaragia. Wanaigua andũ makiuga kamũrimũ gakwa, no wakwĩrire nĩ kũrĩ kamũrimũ gaku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Atĩ kamũrimũ gakwa ka arthritis, kamũrimũ gakwa ga sukari, kamũrimũ gakwa ga surube, kamũrimũ gakwa ka macani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But we can change our destiny, we can change our situation na kuga nĩ kũgĩe, na kuga nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Psalms 107 verse 20, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, he sent his word and he sent his word and he delivered them. Glory be to Jesus. Reke twanjagie kiugo kĩa, reke twanjagie mũthenya na kiugo kĩa Ngai. Hello. Ũmũthĩ andũ maranjia mũthenya na social media. Hello. Yeah. Social media ndĩronire nĩ addictive ta ndawa cia kũrebia. Kũrĩ mũndũ ũngĩikara social media nĩ mathaa matano. No Bible study ĩrekwo ndagĩka 30. Mũhunjia tũrareheirwo. No ũrĩa aratũiga ndagĩka 30. But you know, but the social media, you can be glued there for 5 hours, 2 hours, 3 hours.
Let our mind be occupied by the word of God, by the word of God. Proverbs 23 verse 7, Bible says, as man thinketh, so he is. Otoria mundu esiragia, uguo niguo akoragwo. Paul haria twathomerwo ithoma ria keri, Biblia twirwo atiriri, bara citu cikoragwo ci thiini wa mindset, for the bara iria turuaga ci thiini wa meciria. Glory be to Jesus. Amen. Dekire IT na IT twiragwo ni garbage out, garbage in, garbage out. Kiria waigiria nike wikaga atia urutaga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The second weapon of our warfare is prayer and fasting. Prayer and fasting. Prayer is a communion and a communication with God. Prayer is a communion and a communication with God. Na ithuĩ tũhetwo privilege ya kwaria na Ngai. Tarĩu ngũkũ ndĩngĩaria na Ngai, ng'ombe ndĩaragia na Ngai, but ithuĩ no twarie na kĩ? No twarie na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ya, na prayer stiganu nĩ ciendaga gũtindĩkwo na kĩ? Na fasting. Fasting. Matthew 6, Jesu akiuga when you pray. Koguo nĩ kuga he expect us to pray. Jesu agicoka akiuga when you give. Koguo nĩ kuga God expect us to give. Then Jesu agicoka akiuga when you fast. Koguo nĩ kuga Jesu atu expectaga twike maundu matatu kuringana na Matthew 6. Number 1, when we pray, when we give, and when we fast. Mundu ũngĩ akiuga atĩrĩ, pray, fasting make God promises faster. Let me say it again. Fasting, pray, and fasting make God promises faster. At least is recommended in a week for us to be fasting just at least one day. One day. Hello? Situation imwe, let me tell you, they can't go unless we pray and we fast. Ko hende arutwa Jesu mokire kwe Jesu makira Jesu mwathi tumahado deliverance tuomerwo. Imekuwa gumu sana. Imekuwa gumu sana. Imekuwa gumu. Mageria kuingata daimono ciarema. Jesu akimera o tiguo wira uthiaga. Akimera, I'm quoting Matthew 17:21. Akimera, this kind go by prayer and fasting. Glory be to Jesus. What ukorwo wi haha situation iri unagerera. Amen. Ona tungikumbira moko tukumbire mite iguru. The only thing that can change that situation is prayer and fasting. Na fasting ti huthu. Amen. Yeah, we also struggle. Ona ithuĩ ahunjia, we struggle. Kana ndu struggle nayo. We struggle with the fasting. Bwana Yesu asifiwe. No mwiri no kinya twambithie. Ona he rũmbo tũinaga kũrĩa Kandara, mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Nona rũmbo rũu mũtiendete kũrũina tondũ ti rwa mathiko. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Yeah. Tari ukitara iria turiaga inaia. Inaia is a lot of food. It's a lot of food. Bwana Yesu asifiwe. Na impact yasi une nini muno. It has a very literal impact. Jeremiah 33 verse 3. The Bible says, call unto me. Ni una jiteketi ino neyo phone number ya Ngai. Yeah. Todo Ngai akuraga jita. Urira na beno. Call unto me and I will answer you. And I will show you great and unsearchable things that you do not know. Call unto me. Can you imagine? Mundu akwira hurira, a great person, hurira na ne goya. Call unto me and I will answer you. And I will show you great and unsearchable things that you do not know. Matthew 7 verse 7. Bible you get there, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and the doors they shall be open. Glory be to Jesus. Verse 8. Whoever asks receives, and whoever knocks doors are open. Whoever seeketh he findeth. Glory be to Jesus. Tukona how hard na kapate na persistence break resistance.
ero cio muriganitie nake. Persistence. Aria kinya mugiki. Persistence. Break. Resistance. Murareke. Neighbor. Ndirona murakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neighbor. Persistence. Break. Resistance. Bwana Yesu asifiwe. Eno niyo kiwa ya an answered prayer. Yeah. So the most of us, we think sometimes God is not faithful. God is a liar. We think God doesn't answer prayer. And the key thing in answered prayer is persistence. Glory be to Jesus. Keep on knocking. Doors, they shall be open. Bwana Yesu asifiwe. Agikorwo ni Ngai wiranĩire, kiugo kiu no kirehinga. Nĩ tondũ Ngai nĩ wa ma. Amen. Numbers 23 verse 23. The Bible says, God is not a man that he may lie. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. Tatarakorwo ciranĩro cia Ngai ikoragwo ihana thirikari iria twĩ nacio. Tumetenga, tumeamua, tumefanya nini? Tumetenga. Glory be to Jesus. No ciranĩro cia Ngai nĩ na hameni. Ohe guoko gwaku kwa ũrĩa uge, the promises of God. Everybody, the promises of God, they are yes and they are amen. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amen. Ngai nĩ ahingagia ciranĩro ciake. Angĩkorwo Ngai igĩte nĩ ngakũhonia, no ũkahona. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No ukahona. Because he is faithful. His promises, they are yes and they are. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Atogiro okoro tuhana ta Ngai. Exodus 15 verse 3, Bible yugaga, God is a man of war. Ngai nĩ Ngai wa bara. Ũndũ wothe Ngai ekaga nĩ bara. Bwana Yesu asifiwe. Kuma rĩrĩa Adamu ehirie, Jesu akiuga kuma hĩndĩ ya John Mũbatithania kinya ũmũthĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ wa kĩgiano, nĩ kũgiana. Ta rĩu Ngai erire ciana cia Isiraeli bũrũri wa kĩ? Wa Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bũrũri ũcio, it was already occupied by 7 tribes. Urenda kujira Ngai nĩ unfair. Amerire bũrũri already occupied by the other nations. Ngai enda akomera bũrũri wĩho, lakini ni lazima ung'ang'ane. Glory be to Jesus. Kuhona gwaku kũrĩho, lakini lazima ufanye nini? Ung'ang'ane. Glory be to Jesus. Visa yaku ya gũthiĩ USA ho, lakini lazima ufanye nini? Ngane. Glory be to Jesus. Amen. Yeah. The third weapon of our warfare. The third. Before we go to that, Psalms 144 verse 2. You get a guy atrainaga moko maka. He trains my hands for war, my fingers for battle. Glory be to Jesus. Ebu fanya hivi mikono. Toyagu kwa kugu. Hendelea goma arona moko maitoguo onaga bara. He see battles. He see battles. Glory be to Jesus. He trains our hands for war, our fingers for battles. Glory be to Jesus. The third weapon of warfare is praise. The power of praise. Glory be to Jesus. Praise is more than that. Nekuga atiriri, ngoma kureheire kimurimo, nowe handu hakuona murimo, you see Ngai ohonanagia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngoma kureheire thina, nowe urona Psalms 23. You get the Lord is my shepherd, I lack nothing. Glory be to Jesus. Ngoma kureheire bara, nowe uraririkana ciugo cia Ngai cia Jehoshaphat iria ciraiga bara tito, bara nĩ Ngai. Thina wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmũthĩ tũkire kũrathĩra mũndũ ũrĩ gĩikaro gĩkĩ, warora mũtũrĩre waku thutha na mbere nĩ bara. Tũkire gũkũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, bara ti yaku, bara nĩ Ngai. Glory be to Jesus. Bara ĩno ndũkũmĩrwo kuma January kinya December. Nĩ kũrĩ mũthamaki wa athamaki. Peace is possible with the
Princes of Peace. Glory be to Jesus. Uhotani uri mwena uri yoke. Uhotani uri mwena ine wa Jesu. Ona tuwa mukaira. Na wale tuigua. I get a call unto me. And I will answer you. Glory be to Jesus. Jetai na negoeteka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jetai na negweteka tutigokaira tetireke netumenyete negotofanga matofangaga. Glory be to Jesus. Tutigokaira kinyahujia rege leo tugokaira kayori otoraga moyo netone netumenyete ta Daudi otaithio witore dumaga ile maine dumaga State House dumaga World Bank otaithio witore dumaga kwa Jehova osio Ngai mwana hinya wothe. Hallelujah. Teithio itu makwe Ngai na niĩ ndiramenya Ngai no ukuhotanira mweri wa May. It will be the best month you ever lived in your life. They know what it's all Jesus. Hallelujah. Wewe haoraga toro niundu wa mathire njukire gukurehera Ngai uria mona iguru na thi na kiria giothe gikuo. Glory be to Jesus. Uria uragia mbura kinya iria-ini ucio niwe Ngai uria ngureheire muthenya wa mothe. Hallelujah. Na wenda hotagwo ithuĩ nĩ tũhotagwo ithuĩ nĩ tũnyihagĩrwo ithuĩ tũtiũĩ rũciũ no Ngai nĩwe ira ũmũthĩ ona rũciũ. Hallelujah. Amen. Praise. Jehoshaphat, they were invaded na mabũrũri matatũ akĩmera mafast makehinga agĩcoka agĩetha kwaya. Yes. Ndethire ndege iria cia bara B-52 cia America kana B-1 kana B-2. Bwana Yesu asifiwe. Kana makoboro maria maraikio nĩ Israel long range ballistic missile. Icio ticio ethire kwaya. Biblia iraiga when they began to praise their majiria. How they had Second Chronicles 20:22. When they began to praise, Ngai set abuse. Iguru rĩgiĩ thũ ciao magĩtemengana. Biblia yugaga Israeli metaheire indo ciao 3 days. Hello. Praise. When they began to praise. Kuma ũmũthĩ ndũkahane ciana cia Israeli. They had 3 attitude: complain, murmuring, and fortifying. Kuma ũmũthĩ tuĩka mũndũ wa kĩgoco. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ngai ũcio ũheaga tũnyoni gĩa kũrĩa ndangĩriganĩrwo nĩwe. Ũcio ũthondekaga njĩra kinya werũ-inĩ no egũgũthondekera njĩra. Glory be to Jesus. Ũcio honanagia mĩrimũ yothe no egũkũhonia nĩ tondũ nĩ Ngai. For service gomeraga our daughter ali on a wheelchair for about 2 years. 2 years. Tukaambiwa mambo mengi. Tukirwo tumutware Kilifi. Akahoerwo nĩ Ezekiel tukiuga Ngai ndaikara Kilifi. Tukirwo tumutware Ruisabu kwa Mwai. Tukiuga Ngai ndaikara kĩ? Ruisabu. Ona ndangĩiganĩra. Bwana Yesu asifiwe. Agimagituhe bia tumutware Tanga. Tanga tukigona Ngai ndaikaraga Tanga. Tukiuga nĩ tũgũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor one day I'm in a bedroom agĩũka table room atarĩ na wheelchair nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai nĩngwenda wĩtĩkie
wĩtĩkio witũ angĩkorwo Ngai nĩ ahonirie our daughter ona hoi mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrimũ ũcio wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ũgũtũũra ũnyuagĩra ndawa kinya ũkũrũ-inĩ waku, ũmũthĩ ndoka gũkũrathĩra nĩ kũrĩ ndawa ĩtagwo Jesũ. Nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa ahũrirwo ithuĩ nĩ tũtuĩkaga kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ũmũthĩ ndakũrathĩra atĩ mwĩrĩ waku ti laboratory ya Saitani gũtestaga mĩrimũ. Mwĩrĩ waku nĩ hekalu ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Your body is not a laboratory of the devil to be testing diseases and sickness. Your body is the temple of the Holy Ghost. If you believe it, shout hallelujah. I have to calm down. Amen. Amen. Did I talk about chairman in acting chairman? Yeah, that kana not crusade. Bwana Yesu asifiwe. Hizi crusade tumesifanya. Niende siketa Kenya Egypt. Mwathani aoco. Challenge ya crusade si ya Egypt. Ukoragwo rageretwo kirambia. So you can be born anytime. No group iria cietagwo ISIS. They are dealing with my family that Egypt. Well, ona geithisi ya kugeithania Egypt dia hairo. But they are not sure whether you will come alive. Can I go in a casket? But I came back with the joy. I came back with the celebrations. At a Jesu ni ahono kanagia. Kodojo ko hinya ko huje ne Israel. Israel Muyahudi. Tokithio kumura Jesu. Ko jarore gothie no. You are black man, nora murate Jesu. Ni akure na akiriuka. You confuse him. They don't believe he died and he came back. Yeah, my friend ya dire ko hujia street cia Israel. Bale area holiro. Ti yake roho physical. Riu Daudo. Na ne muthugu. Can you imagine a black man preaching in the street of Israel, in the street of Jerusalem? Ate Jesu ni akuire. Oya. Ndio amwira Jesu ni akuire na niyo haria Jesu athiketwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una hiyo anointing wewe hubiri huko. Nireke joke Korea, Scotland. Scotland kanitha niko higo irahigo. Bwana chairman, let's send our young people to Scotland. Yeah. Kenya tukerwira pulpit. No pulpit ndikionekaga oguo. Ino ndionekaga oguo by the way. Ino nere kinya Robin ndugakijikie muthenya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, they are robbing. But in Europe, makanitha niko higo marahigo. Yeah, where Presbyterian Church came from, makanitha niko higo marahigo. And it's our high time we send the missionaries to Europe. Tuenadhire wa gutuma walituletea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, and your son can be a nurse in Europe. He can be an engineer in Europe. Talking as an evangelist. Hau gerega hiyo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ungenyakua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The fourth weapon of our warfare is the anointing of God. Anointing is a mighty weapon of warfare. Anointing. How many here are anointed? Wacha nione. Nigana ha maitiririo maguta. Ndona ru hare Saitani atutoragiria. Ya, ndona. Ngokuonia. Hata mimi nilikuwa hapo. Letwa Jesu uga Jesu. Say louder. Ugana githungu Jesus. Leminete muhonokia. Letwa Kristo liugete muitiririe maguta. As long as you believe in Jesus Christ, you are anointed. How many tonight are anointed? Bwana Yesu asifiwe. Kumo mothe, tell your neighbor omothe.
haleluya umuthi ajia kufuruga saitani tondu wi muitiririe maguta ajia guthoma Isaia 61 uge ho wa Ngai ari iguru riakwa ni tondu ni anjitiririe maguta hunjio horo ria mwega aria mohetwo ni mohoro aria marwarite ni meketia ni mahone. Glory be to Jesus. Ndugatindaga ugieterera eroda nigetha hoere murwaru okorwo ni murwaru na ari hakuhi nawe wekerea yeye mikono. Oda bere kuba moko ndali form 2 na ndobire eroda wa PCA kwana iko nini oda Ngai ndobire mami. Amen. Ndobire mami ndathire ngikora ni guthie rathi ni pressure na ndathomete Mark 16:15 yugite mungikaigerera ke arwaru moko ngimenya kwani ni nini maiti moko na ndi muhonoku uri thiine wakwa ni munene gukira uri thiine wa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngimomba moko aranindire miaka 30 atari athie clinic kia high blood pressure na diabetes. Glory be to Jesus. Ndugaetikira. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Wekelea watu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na makuria no urakuerire umere ni maandiko. Ni maandiko. Tukamera ni mutamwa we ndukanyingirie bara-ini. Icio ndihota kurwa. No ninge no ngwire tondu ni maandiko ri koguo nani no ngure we umombe. Glory be to Jesus. Hallelujah. Utukufu kwa Bwana. Anointing. Isaiah 10:27. The Bible says anointing break the yokes. Ohako ni otuaga isoki. Bwana Yesu asifiwe. Anointing break the yokes. Then wale twara Jesu. And this is my prayer. Every yoke under my voice will be broken today by the anointing of the Holy Ghost in Jesus' name. Amen. Yeah. And anointing may increase. It keep on increasing. Yeah. From one glory to another. From one faith to another. One strength to another. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Todo anointing yako hoera mundu ehuru chia-ini. Ti undu muna yako hoera mundu rario ni nda. Hello. Bwana Yesu asifiwe. They keep on increasing. They keep on increasing. The fourth or the fifth weapon of our warfare is unity in diversity. Daudi akiuga thini wa Psalm 33 ukiri undu wa fatatia andu mari hamwe ni ta maguta makiharuruka ki nderu-ini ciake cia Aroni hau kiandika igatiriri hari urumwe Ngai ni athanaga kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. I pray for unity in diversity in your family. Thina wale chora Jesu. May you be together than ever before. Thina wale chora Jesu. Da hoera urumwe thina wa kanitha uyu wa sociani than ever before. Unity in diversity. Thina wale chora Jesu. Da hoera bururi wa Kenya for unity in diversity. Thina wale chora Jesu. We are one. Then wale chora Jesu tuli na fururi yomwe and our enemy is one. Then wale chora Jesu we refuse to be divided. Then wale chora Jesu. Hallelujah. Jesu riri ari guku thi atuhoire kindu kimwe hakutuombea mangari hakutuombea mashamba atuhoire kindu kimwe atuhoire. Hallelujah. Atuhoire tukoro twiki wanakonda. Glory be to Jesus. Twenye nyagio ni saitani negokoro tutire hamwe do our divisions, but once we rise above divisions we are able to bring him down. Then wale chora Jesu. Glory be to Jesus. The sixth weapon of our warfare is the name of the Lord. The name of the Lord. Proverbs 18:10, the Bible says, the name of the Lord is a strong tower where the righteous land and they are safe. Glory be to Jesus. Amen. Good afternoon service.
taru rocio ni mande ungithie Equity ya Kayore itio yakuhe uge ni watumwo ni mundu witagwo Dr. Munga uheo 100 million rocio ungirara we millionaire tungiguthumbura tungikusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine passport yako ndathomire page 2 yandikitwo in the name of the president, you may be assistant wherever you go. Bwana Yesu asifiwe. Amen. In the name of the president. Daudi akiuga oroka kurinie with the javelin, with the sword, but I come against you in the name of the Lord of the host. Then what it was Jesus. Hallelujah. John 14 verse 14. Jesus akiuga doria wothe mukahoya then what it was yakwa negeka waina wa mothe. I have brought you a name which is above every other name. By the mentioning of that name, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Kanitha ihinda na ikinyu twambararie rĩtwa rĩa Jesu, tũtigane na marĩtwa maitũ, tũtigane na mataitũ, twambararie Jesu. Hallelujah. Jesus akiuga, as I will be uplifted, I shall draw men unto myself. Ige kabarario negeitira adokoreni. Tarukire kiragiria thigo ici kanitha wage hinya ne kwambararia marĩtwa mangĩ. Taru okorwo nĩ tanie ngambararia mutumia nĩ muthaka nĩ mũraihu we wĩra eke urenda kuga Ngai nĩ wacere wambararĩtie mũkagu. Oiga atia mundu Hello, kanisa tuongee, tujadiliane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taru ni hado mwire horo wa Jesu ndimwire ndidenge mwira ni ndathi Egypt, so what? Na go kweli yoa namba pepo na insecurity ono toy urahujie crusade na ndoe kana nere thira. Bwana Yesu asifiwe. No ndoka githomo tagiki agenda yakwa ni imwe uga ni imwe tu kwambararia Jesu ikoguo kwambararia Jesu. Everybody kwambararia Jesu, toka kanitha-ini ni undu wa Jesu, kwambararia Jesu, kuga ni ahonanagia, kuga ni mutheru, kuga ni agereire, kuga ni munene wa nene, gutire ngai ungetiga we iguru na thene cigathira, no ritwa riake rigutura tene na tene. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Amen. There is power in the name. Na Ngai akira Ibrahimu, I will make your name famous. Ndakuhoera kuma muthenya wa umuthi Ngai ambararie ritwa riaku. Amen. Atiri kuri andu kuri family ciria cina gitunguru ni undu wa ritwa riaku. Nugo ndakuhoera. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Atika undu karia wikaga my brother, okorwo ni biashara iri uhuraga ritwa riaku ria gwitwo mirango ikahinguka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah. Ni kwi maritwa Ngai ambararitie kinya ngoma ndahota kumagweta. You can mention them. Yeah. Todo yamejaa utukufu the name. Proverbs 18 verse 10, the Bible says the name of the Lord is a strong tower where the righteous land and they are safe. They are safe. Kuhede dagitari ndangiguteithia, kuhede muteti ndangiguteithia, kuhede your pastor ndangiguteithia, kuhede your politician cannot help you, but only the name of the Lord will save you. Will save you. Let's call upon this name. Now God will not disappoint us. Men, let me tell you, men will disappoint you.
men will disappoint you. Cursed is a man. Jeremiah 17:5-7. The Bible says, cursed is a man who trusts in mankind, but blessed is a man who trusts in the Lord. He is like a tree planted by the side of the water, and all the times is greener. Glory be to Jesus. May your life be a greener from January to December. Mweri wa kuhoha ndahoya Ngai akurutie uthamaki-ini yo gutware uthamaki-ini uria ungi. Ndakuhoera kuma muthenya wa umuthi bara ti yaku, bara ni ya Ngai. Uga ameni. There is power in the name. Ndathire hindi mwe kuhunjia Zimbabwe, Harare, kuria magigwa mahunjia ni kuma Kenya. They think it's Leonhard Bonke ama Maurice Seruro ama T. Osborne. Koguo ngiuga, if you are sick, come. Ngiona mutumia murehetwo ari blind 100%, anyitetwo ni kairetu akuhinde mere ti ucio ngugete okay. Ona mundu ndetaru ona haigeta na otako ndingikwira ucoke. Hello, taragiuka ni kuri ni iroka kwa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mutumia ngiuka nyititwo ngimenya haha ni ngwibanga uga kujipanga. Si Kenya ni nchi ya kupanga, kujipanga, tumetengwa. Ngimenya hapa nitawapanga, ngimenya haha ni ngumabanga. Wewe utarona ngimabanga muono uyu, ngimabanga muono uyu. Kurio ni nda uguruki, iyo nimezoea. Kawa ngore ndadora, iyo nimezoea. Iyo CV yangu imekubali hizi, lakini pande ile kwa uruda thimagira ngianjia kuhoera aya ngahoera makagwa ngahoera ndakwiriria muono uria ngathimira negetha riu ndakuhiriria muono uria ndirora tha ndimire githa giathira kone iko nini. Bwana Yesu asifiwe. Hindi yo media kuria Zimbabwe irani zoom kuma kirato kinya mutwe ne tondu hwaine ne maritangatha high voltage evangelist from Kenya failed to heal a bride woman. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndirahoya na rikorwo mwathani no kugie githingithia kana mwatuka o merie ojokie Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. No ne ndayo magiririe na ciugo cia Ngai iria ciugite Isaiah 61 verse 7 handu ha giconoko andu akwa maregwa tagira magai meri. Bwana Yesu asifiwe. Hello, ngihoera muno uyu ri agioka tarika ruhuho mutumia akiringa thi ndukanjurie magwa niki ni ndorio festiri ngimera nie ndioe mutumia akiringa thi age shout I can see ngiruka na iguru ngimoria what can you see ya dekirite red tie akijera I can see you with the red tie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuma hinde yo ngimenya huduma ni ire mwene. Bwana Yesu asifiwe. Ni wira wako ne gukuga wira wako ne gukuga haha gacoka ngamwita. Hallelujah. Uhoro wa kuhona kana kwa kuhona ti wakwa ne wa rugongo. Bwana Yesu asifiwe. Kiundu kiu kiraguthumbura ndukagitoro ringi kuma muthenya wa umuthi. Kuma muthenya wa umuthi kiundu kiu ni kia rugongo. Oya guoko gwaku uge ni kia rugongo. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ndukanagie depression, ndukanagie stress. Kiundu kiu kiraguthumbura ndarugama kigongo na inde kia Ngai uria uturaga muoyo. Kiundu kiu kiraguthumbura kuma umuthi tigiaku ni kia rugongo. Menyire kanitha-ini andu mena depression ire utoi uragitungana na mundu wa kanitha aririe njitagwo mutemonya ndathie thika ukaigwa andu makiuga neyonera mutemu transformer niraheire transformer did it on time bwana chairman did it on time. Jeraga kuhujia githunguri. Wakapia mama metoka githunguri. Mundu wa githunguri. Neo ingei.
Oh, irakujia githongori crusade. Ngiuria no ukunda kuhonoka, gutire mundu oya. Tire oya guoko. Heka demwe hari guoya guoko. No ndamithimira na maitho makiroho. Transformer yayo yari hiu. Ngimenya no boy ne tuguthumbũrana. Koguo ndatuga ndiramiona. No urenda kuhonoka no boy erea. Koguo ndatuga ndiramiona ngoria muono. No urenda kuhonoka. Boy. Roho Mutheru akinjira even that young boy Jesus died for him. Koguo ngimita. Ona ndiramita ndino na wasiwasi. Ndiru ni muguruki. Na no mwete uguo kuguthei coffee crusade. Koguo ngimira yuke. And he came. Niye ndanyitaga cowboy, composition ndanyitaga that fire out of 40. No sooner had he came to the podium than he received his healing. Akiona kinya mugeki ona ni ndakiu. Bwana Yesu asifiwe. Kadege gakinya podium-ine yajirie kuirora. Todo he came back to his senses. He came back to his senses. The following day he came with his clean clothes. Okire na nguo theru. Bwana Yesu asifiwe. Githunguri tutiari na struggle ya gwita andu tondu ni muguruki uikaine broti. Bwana Yesu asifiwe. Riria monire kadeo ndirarikana ritwa riao. Riria monire kadeo makiuga uyu Ngai niwe tukwenda. Let me tell you, njukire gukurathira muthenya wa umuthi kiundu kiria Ngai egugwikira tho ciaku no ciriuga ni Ngai wagwitire. Hallelujah. Kuma muthenya wa umuthi tho ciaku tikoria kai Ngai waku athire ko. Mariugaga this is the finger of God. Mariugaga gike ne kiara kia Ngai. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kaire tugaitoka hona kinya makanga majiraga we torire hau kinyagire hau. Amen. Hello. Torire hau. Hedre igirire thiine wa tondu I think first time niguo ari na wheelchair. Second time akigira atari. Rere igirire the whole barrack ya Moi forces, it was on a jubilation. Kenya iveramu paigane yara akwede metiara although mundu na Ngai yake. Bwana Yesu asifiwe. Everybody celebrated his God. Ngai ni egukubararia akurute rukungu-ine urianire na thamaki. Glory be to Jesus. Rita rĩakwa rĩa mbere kuingira ndege nĩ kũrĩagwo na tukireherwo kiria mundu ekuria kana kiria no kuu mundu aria kiria ariaga na kiria onyuaga okorwo wi wa kunyua ugakinyua. Bwana Yesu asifiwe. Nie ngireherwo guo we no witu iritu turia twakiria ni toi iritu turia twandage twa house kinya guo gakindehere irio nie ndeciragia oka kunjingata ndeciragia oka kanjira we watuika ume. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Todo kinya roho wa rejection kinya thiine wa ndege no wanjiraga this is not your place. No waigire ndege ni cia andu fulani. Amen. Ndu ko irathimo tuiciragia ni cia andu ana irathimo icio ni ciaku thiine wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Thukuru iria njega ciana ciaku no ithomere. Ngari iria njega ciana cia we no tware. Glory be to Jesus. Mĩciĩ ĩrĩa mĩega ona waku no ũtuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ona ndege-inĩ no ũingĩre ĩtikũrĩhwo ĩrĩhagwo na no ũrĩhe ko nĩ iko nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Ndiriro ni muthungu ndikaneterere gwitwo mabũrũri mamwe tondu by the way angikorwo bũrũri fulani gutiro ta riu njuge bũrũri ta Bulgaria angikorwo gutiro mundu we mutemwa no ukaeta mutemwa muthungu acienjirire ugetwara. Haro ndiracoka ndiraririkana hindi ya majenzi mariga ni gwitwo matero cio ngimuriganitie nake witume. Amen.
na twitumaga na mahoya kuri utangihota guthie mahoya maku no meketia no mathie. The last weapon of our warfare ne thakame ya Jesu. Itanathi uhoro wa thakame lake tori uhoro wa ritwa. David makirwa na Goliath no no wega umenye Goliath ndari mundu. Goliath andora mekite biology, he was a genetic error. Goliath uri mutukanio wa mundu na kina muraika na araika. In Old Testament ku hindi araika maciaranire na andu, koguo magiciara ki marimu mana manyakondo no wathoma karogaro no wana kuheana turugano twa nyakondo. Atheria ucio mundu na kozi yake ni ngikorwo iragia muthenya na turugano twa nyakondo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni kuga atiriri maundu maria twitigagira baba itu ti maundu real. Amen. Ti maundu real. Goliath atakire kindu real. He was a genetic error. Ari mutukanio genetically. Hello. Yeah. Tero ni gwakorwo ndurihite nyumba ukaigua tumakinya hau nja kamenya ndahingirwo. Tell your neighbor, that's genetic error. That's genetic error. Bwana Yesu asifiwe. Wali na gathire ka mundu na ni akuheire akuhurira thimu uguo ukaiga riu ni ndathira. Tell your neighbor, that's genetic error. Ate? Yeah. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Jirika ukorona kanyamo haho uguo na kari gathundo Shetani akianjia kuhunjiria iyo ni cancer iyo. Maundu maingi twitigagira they are not real. Ni mutukanio. Ni mutukanio. Daudi riria amenyire giki kimundu giki kiundu giki kimundu giki kimundu giki kimundu nikio gitumite tukeithuothe nie de wakandara enjwe ni munatigira kuina nie ndingitigira kuina nie de wakandara gwito kuina ni cash crop ai nio thia muthungu thoma ima kandara na tena kwende andu maiga ainia a nyimbo cia kwa ngoma gutini nyimbo cia ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoma dai kuhe gift ndi mako. So David riria amenyire Daudi ti mundu real. Bwana Yesu asifiwe. Akimenya ni nguririkana kirikaniro giakwa na Ngai. Kirikaniro na niwe gukaririkanaga kirikaniro giaku na ki na Ngai. Riria Ngai agwitire akwirire nie ndi Ngai waku na wewe wakwa. Ngai agikura, I will never leave you, I will never forsake you. Nduri undu ungika Ngai agutige. Hello. Ona riria wathirie ukiagana Ngai etereire wagane warikia gikura ni tuinuke. Bwana Yesu na ni ndinakwira wagane. Bwana Yesu asifiwe. Wahota guthie kwagana uremwo gucoka. Ni ndinakwira wagane ni ndakwira gutiri kiundu ona kimwe kingigutigithukania na Ngai. Ugu niguo Paul aigite thiini wa Roma ni 8:1. There is no death, there is no persecution, there is no tribulation, there is no persecution which can separate us from the love of God. Glory be to Jesus. Amen. Riria Daudi amenyire adradiru na kimundu. Hallelujah. Akimenya ni gwarauka akioiga. Hello.
arĩ na matano ihiga rĩmwe rĩgĩkĩrehe thĩ. Koguo ũrabatara o kiugo kĩmwe kĩa Jehova, Goliath ũrĩa ũrĩ mbere yaku ũmũrehe thĩ wa magũrũ maku. You just need one word. Tell your neighbor one word. One revelation. Na mũndũ revelation yake. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ revelation yake. Tarĩu niĩ nĩ njũĩ ingĩhunjĩria andũ mahonoke ndarathimwo. Amen. Ngĩhoera andũ mahone irathimo ciakwa ciumaga hau. Hello? Kwa mũndũ ũngĩ secret yake nĩ gwakĩra andũ tũnyũmba. Tondũ ndũngĩkoma nja. Andũ matingĩkoma nja ona ũngĩhunjĩria mĩtĩ igũrũ no rĩke. Ingĩra nyũmba. Glory be to Jesus. The last weapon of warfare, the blood of Jesus. The blood. The blood of Jesus. Na thakame nĩ yaragia ĩrĩa ũcio mũriganĩtie nake. Blood speaks. Aria Kenya mũgĩkĩ rĩngĩ na arie ta mũthũngũ. Blood speaks. Ndũkarie ta rĩngĩ Kĩrĩnyaga kana Kĩnyandarũa kana Kĩnyĩrĩ. Arie ta mũthũngũ. Blood speaks. Ya, thakame nĩ yaragia. Thakame kinya ngũkũ nĩ yaragia, ya mbũri nĩ yaragia. Ya, ũngĩthiĩ kwa mũganga na ndũkanjũrie kana nĩ ndathiĩ, nĩ ndathiĩ. No tũrũgano ndanaigua, ndũĩ gwitũ nĩ hakuhĩ na Kakuzi. Ndanaigua andũ manathiĩ kwa mũganga, handũ ha ũikarĩre gĩtĩ, ũgaikarĩra nguru. Ngome matharau. Tajira mũthuri to ũikarĩire nguru. Unaelewa hii? I know you are from Rwanda. Nasema mzee kama yule amekalia kobe kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Na ngamani aturutithagia mawĩra maingĩ. Nĩ wega nĩtũgathiĩ kwa baba, lakini kazi zingine tumefanya. Ya, watu wamefanyiwa mambo. Wamefanyiwa mambo. Ya. Na ũngĩthiĩ kwa mũganga ũrutaga igongona kũringana na kĩrĩa ũrenda. Tarĩu ndũngĩruta ngũkũ ũtware V8 ona V1 ndũngĩonerwo. Maitũ ona V1 wanyita baba itu. Ya, ũrutaga igongona kũringana na kĩrĩa ũrenda. Aikoro nĩ ũrenda kũgĩraga mũrigo China ndũngĩruta thungura. Ũkũruta mũndũ. Ũkũruta mũndũ. Mũndũ. Eni. Hello? Kũruta mũndũ. The highest level of sacrifice is a human sacrifice. Let me say it again. The highest level of sacrifice is a human sacrifice. Na nikio Ngai arutire ki? Jesu. Nikio Ngai arutire mundu. O toria Ngai endire kirindi kia ya guku thi. Akiruta mũrũ wake wa mumu. Koguo Ngai arutire ki? Mundu. And the strength of any sacrifice is its holiness. Na nikio Ngai arutire igongona rĩtarĩ na kameni. Rĩu I'm from Mount Kenya. Gwitũ nĩ Kandara. Kũrĩa tũinaga tũrĩmbo. Rekia nyambura njokie. Na ndoka mũgũnda rĩngĩ. Nĩ mũndũ cia Kandara cinaga tũrĩmbo ta tũu. Mũndũ cia Kandara. Hello? Koguo ndĩ wa. Koguo ngĩaria ũguo ndĩraria ndĩ authority. I'm from Murang'a Kandara. Hello? Umuthi ũyũ kaũndũ gothe karekĩka Kandara no kinya gũitwo thakame. Hello? Mũndũ nĩ ũitĩte thakame? Hello? Niĩ ndĩrerire athuri okorwo nĩ gĩtoero kĩramũthumbũra rĩ gĩtoero. No ũhoro wa thakame achana nayo. Thakame. Hello? Kwaja thakame ngĩitwo na yarĩrio. Tarĩu he family ĩmwe njũĩ every mweri wenana no kinya mathĩnje. Na gũgoka kamũthĩnjĩri Ngai
Kamuthĩnjĩri, gũgoka kamuthĩnjĩri. Kamundu kanini kũrĩ niĩ, na niĩ nĩ njũĩ magongona ma tene matiarutagwo nĩ mumo. Marutagwo nĩ athuri. Rĩu nĩ kamwanake kena gĩkũyũ kĩingĩ mũno, gako nĩko kararuta igongona rĩu. Every mweri wa 8. Koguo nĩ kuga o mweri wa 8 he kĩgongona barabararia. Kĩgongona kĩu rĩrĩa kĩrĩaga thakame kĩrĩtia mũndũ. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Thakame either nĩ ya mbũri, nĩ ya ngũkũ, thakame nĩ ya ragia. Halo? Ũmũthĩ rĩ, ndikwenda kwaria ũhoro wa thakame iria irĩitwo mahuti Kenya, tondũ ona kũngĩthĩnjwo mbũri milioni 1 citingĩhonokia kinya kĩhĩ. It's only the blood of Jesus that can save. Somebody say amen. It's only the blood of Jesus that can deliver. Only the blood of Jesus is our future, is our deliverance. The blood of Jesus. We haha gwaku muciĩ gutikambarario thakame ĩngĩ. Baba itũ gwaku muciĩ gutikambarario thakame ĩngĩ. Okorwo nĩ athuri marenda gĩtoero rĩ, mathĩnjĩre kaburi. Ĩni. Na kwaga matithĩnjĩrwo ngũkũ. Na ngũkũ yaga rĩ, Ĩni. Mũndũ akinyire njĩra gatagati. Kinya kwao. Kaihũna kĩ? Na kwao. Thakame. Rĩrĩa kanitha ũkamenya hinya wa thakame. Kanitha ndũgetirio. Tarĩu niĩ tiga nĩ thakame. By the way, ingĩathikirwo tene na buthe. Bwana Yesu asifiwe. Ndanaheo kinya imera 2. Rĩu twakũhe imera 2. Alaria ozo. Magacoka makanyona. Nĩ thũ ciaku kũhĩndĩ cigwĩkagĩra kĩũndũ. Cigagwĩkĩra kĩũndũ. Magacoka magakuona. Kanitha-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Magacoka magakuona Java ukinyua kahũa. No moi nĩ tũragathikire. Nĩ tũrakaninire. Glory be to Jesus. Ngĩrĩkĩrĩria Mika akiuga thũ ciakwa mũtikangenerere. Ona ndagwa Mika 7:8. Thũ ciakwa mũtikangenerere. Ona ndagwa no ndĩarahũka rĩngĩ. Glory be to Jesus. So ciani njũkire kũmwĩra thũ cianyu itikamũthekerere, itikamũkenerere. Ona mwagua no mũrĩ arahũka rĩngĩ. Ndahoya kĩoneki gĩaku kĩarahũke rĩngĩ. Ndahoya afya yaku yarahũke rĩngĩ. Amen. Oya moko maku na igũrũ. Thakame ya Jesu. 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 Ya na hinya wa Saitani rema hatane Jesu. Na hinya wa Saitani. Hebu tusimame tafadhali. Na hinya wa Saitani rema hatane Jesu. Arogo Torianeto kaina Torianeto kaina
Come learning, we save time. Ukotengerete.
us and you are under medication. You are taking some drugs. You want us to pray together. Please come. And you are saying, evangelist, I need this Jesus again. May I see your hand? Shoot it up. Shoot it up. Shoot it up. You are saying, I need this Jesus. I need this Jesus. I need this Jesus again. Kama hakuna tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Let's lift our hands before God. Hebu tuinue mikono. I request the elders, please come. Please come. Please come. Please come. In the name of the Lord. Daddy Malege, Daddy Malege, Daddy Malege, oh Daddy Malege, Papa G.
thakame yaku Jesu nekaga maundu manene. Thengio ni tondu muthenya wa umuthi ni watwikira maundu manene thiini wa thakame yaku. Gaturume ka Ngai mirimo ni yahonowo ni undu wa thakame. Irubi ni cia ninwo hinya ni undu wa hinya wa thakame. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesu, every demonic pattern thiini wa mĩciĩ itũ, ũkonaga ũhoro wa high blood pressure, guka wanyu arĩ na high blood pressure, wĩna high blood pressure, ciana ciaku cina high blood pressure, pattern iyo nĩ twamĩthũkangia na hinya wa thakame thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo Mwathani nĩ mohoro, arĩa mahinyĩrĩrio Mwathani mambararie, arĩa magerera mbara baba Ngai tuika we niwe bara umarũĩrĩre. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa moka ha Mwathani ũmarathime na finances, kiugo gĩaku kĩraiga thahabu na fedha nĩ woheanaga, na angĩkorwo nĩ watũheire Jesu gũtirĩ kĩndũ
muhuro wa riũa ũtangĩtũhe ũgĩtũhe Jesu your beloved son gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtũhe. Gatũrũme ka Ngai nĩ twagũtĩĩa, gatũrũme ka Ngai nĩ twakwambararia, gatũrũme ka Ngai nĩ twakũnenehia, nĩ twakũgoca ta Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Waigire gũturio gũka kũrĩ we ũmũingate Mwathani. Andũ aya nĩ maigatĩrĩre Mwathani handũ ha gĩconoko marĩgwatagĩra magai merĩ makiuma kĩgongona-inĩ twarana hamwe nao. Arĩa mekũrwarĩte Baba ũmahonie, arĩa mekũhinyĩrĩirio Baba Mwathani ũmahotanĩre, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona arĩa matanaimĩra, as long as you are under my voice, irathimo cia Ngai cigũkinyĩre, wega wa Ngai ũkũhotanĩre. Rekei tũcokerere kanitha rekei tũcokerere Ngai with prayer and fasting. Prayer and fasting. Ndũgetagĩrĩre program ya kanitha. Have your own program. Every week, have one day in prayer and fasting. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani nĩ ũtũroraga na hinya wĩiyũirwo nĩ tha, nĩrĩo tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku, nĩ ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, we nĩrĩo tũrangagĩra, na kũroka gũkĩoga tũrigai, ĩni kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo, ĩni rĩtwa rĩa Jehova Ngai, aĩ kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo, ĩni rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Wale wako na fungu la 10, wale wako na fungu la 10 wanje, na wale wako na Thanksgiving wao wanajitayarisha. Wale mena gĩcunjĩ gĩa 10 mokange. Then Thanksgiving tutaomba banda. Turugame kanitha. Tusimame. Thanksgiving tunaomba banda. Hawa ni wale wako na fungu la 10. Elda Kimani kuja. Tuinue bahasha zetu, na kama umetuma unaweza inua mkono wako. Rekei tuhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũteithia na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku, ici ciarehe gĩcunjĩ gĩa 10 mũthamaki mwega. Coka kũhingia maandĩko maku, na tondũ nĩ ugĩte atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ nĩ ũkahingũra dirisha cia igũrũ ũitĩrĩrie andũ tacio irathimo nginya mage gwa gũciĩkĩra. Nĩ twahoya Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kiugo gĩaku kĩrohinga igũrũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũcoke ũmakũmĩre cianangi Mwathani, iria cingĩananga family ciao, biashara ciao, ona kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkwenda kuuga atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kwĩhokeka kwao Mwathani, nĩ arathime, nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmambararia, na nĩ ũkũmatheremia, na nĩ ũkũmeka wega Mwathani, na ũcemanie na mabataro ma ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa gĩothe Mwathani mahoete Mwathani rĩ, ũrokĩmahe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Arĩa mena ngatho moke nao tũhoe nao. Arĩa mena ngatho moke. Turugame kanitha. Arĩa mena ngatho ni moke. Elda our chairman today, karibu. Kanisa tusimame, ni ndĩrona kũrĩa angĩ maikaire thĩ. Rekei tũrũgame tutikanoge. Thank you. Let us pray. Father, in Jesus' name, we want to exalt you because you have taught us of your word. Your word has come
and it won't turn to you void, but the purpose that it has meant to come to us, it shall accomplish. Father, in Jesus' name, your servant have come, and they want just to say thank you. Wanataka kusema ni asanti kwa mambo yenye umewatendea. I know it is many things unspoken unto their hearts, but God, you know what they are saying thank you for. Out of the 10 lepers, one came and said thank you, and you prayed and you prophesied to him, he is whole. And upon these people, oh God, protect their businesses, protect their lives, oh God, protect their families in Jesus' name, my Father. We want to thank you because of their life. Protect them. Father, protect them, oh God, from the top of their head to the soles of their feet. As they go and as they come, let them be your God, be their God in every endeavor that they do. Upon this altar, reciprocate with good tidings. In Jesus' name we pray. Amen. Deacons wakuje. muthamaki mwega twoka na ngatho nyingi muthamaki mwega kure ici twoima nacio micii-ini itu mawira-ini maitu mabiacara-ini maitu na maundu-ini maitu na twarehe thiini wa kigongona giaku turenda guciamurania na ciingi ciothe tuike cia kirathimo niguo kirathimo giaku gitwigurukire
maũndũ-inĩ maitũ mothe kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩkĩ kĩigũrũ kĩrĩ ciana citũ iria ima cukuru iria irĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, aciari aitũ na andũ aitũ ona bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Studio. On Sunday, the 10th of May 2026 at PCEA Sosiani Church, hosted by the parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church Fraternity. We worship. The speaker of the day, Evangelist Tafiro. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Haha heka pass konekana harĩa nja angĩkorwo nĩ gaku no unyone. Reke itũkĩre nĩgetha tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro na ũguo nĩguo weka. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ thengio Mwathani tũkĩambĩrĩria wiki njerũ Mwathani, twahoya gũtwarana nawe, twahoya kũmenyererwo ona twahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Ciana citũ igĩthiĩ macukuru na kũrĩa guothe marathiĩ, Ngai wakwa twahoya ũgitĩri waku Ngai. Na tũngĩkona na Sunday Mwathani no tũgoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtwĩke maũndũ mega wiki tũkĩambĩrĩria no tũrathime nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. O ũgĩnoku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na ningĩ nĩ twacokia ngatho. Naguo wega nĩ Mwathani. Nĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Ann Kariuki na makĩria ya mothe Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Praise and worship tũhe rwĩmbo.